ni ceceni ya Inoro TV. Katho cia mwanya muno makiria muthenya wa umuthi na ngunyita ugeni thiini wa ceceni ya Inoro TV makinya mathaa maria ngwiraga ni matabarira ya wonjoria na uthunduri umuthi itaneka undoro bothe yale makoretwo makinjira ati ndimageithagia kuria kwa Facebook ya Ng'ash Njoroge mundu gwitwo Nyaga Lawrence orondo mwena huja wa huja gatagati nika agi acio makirogamirire ari aingi matinda makiuga ati ndimugeithagia ngwiraga ndimwonjoria na bemwe Ng'ang'a wa Njoroge na muthenya wa umuthi guceretie thiini wa itura ria Mulolongo nikuo tugucemania na mugeni twa muthenya wa umuthi atwire uria etagwo na kiria ekaga namba ya SMS ni 22488 hari ha Facebook ororingi ni Ng'ash Njoroge no rikane uria turaigire mwaka uyu ni mwaka wa thayu Dayo. Karibu sana thiini wa ceceni ya Inoro TV ugitwire uria wetagwo rutawira na kambuni iriku na niki mwikaga kuo no mbere ndaya ukiambe ukigeithia andu. Ni ndamugeithia eroreri a Inoro TV kwa maritwa njitagwo Eric Wachira nyumete mwena wa Laikipia County kuma mwena wa Nanyukie na ngoragwo ndi mwena-ini wa sales and marketing kambuni itagwo Imarisha tuthondeka mabati na kambuni iyo ikoragwo mwena wa Nairobi handu hetagwo Mulolongo. Bwana Wachira riu no nyende undaririe kambuni ya Imarisha mabati ya mbiriirie ri mukoretwo mukiruta wira atia na njira huthu gathabari ga kambuni ino ya Imarisha ya ikoretwo ihana atia na njira huthu? Kambuni ya Imarisha mabati yambirie 2017 na twambĩtie hau kabere no twendagia mabati ma kambuni iria ingĩ no kũringana na ũrĩa twathiĩte tondũ twendetie mabati maya for more than 5 years tũgĩkinya handũ tũkĩona nĩ tũrapokea malalamishi kuma customer arĩa magũraga mabati ma kambuni icio kũhĩtũkĩra ithuĩ no tũtiarĩ na ũhoti ũguo mũno wa gũteithia customers aya tũgĩkorwo tukiuga vision itũ nitukinye handu ithuĩ enyewe ni ithuĩ turathondeka most of this product na the priority twaheire product ya mabati tondu mabati ni mo twendagia muno na ni mo twaigua twina hinya wa gu control quality tondu at least some of our directors ni mari na ka background ka production tu tukiambia horo wa guthondeka mabati no twambirie riu na guthondeka mabati mithemba iri ni gukorwo na ibati ria box profile na ria corrugated riu nimo twambirie namo so that is 2017 hagikinya 2018 ni twakoretwe twina ushirika kana wendo kana relationship na bengi ya Equity tugithie kurio kimera nturenda kwararamia machine cito na kwararamia nginya product iria turathondeka riu hakinya hau Equity magitunyita guoko magituteithia kugura machine igire na tukiongera machine igire no machine imwe yarutaga profile igire riu in total twathondeka profile ke ithano riu hagikinya handu 2018 tukiruta wira tukiona riu turenda kwararamia go down ito ni riu twathamire kuoma mwena wa Cabanas Mombasa Road tugithie mwena riu wa Mulolongo haria turi thaici tondu thaici twina go down nyingi no tuhote riu guki na machine iria icio ciothe Equity matuteithĩtie kugura tukahota gushikeep hau na nginya riu material iria tuguraga tukahota guciga hau. Yes, riu neka history gakoretwo ge kanene no nturacokia ngatho tukoretwo na ushirikiano mwega muno na Equity Bank tondu ni magitu supported in so many ways. Undu ucio ngienda undaririe ni mithemba ya mabati maria mugithondekaga hau kabere na wakorwo wagitariria meri no nyonyende riu utaririe mothe maria makoragwo mukire namo. Ni wega kambuni ya Imarisha mabati turi mabati mithemba mugwanja kona ibati ritagwo box profile riri ni ibati it is an improvement from ibati riria ya tene ritagwo corrugated na ibati riu ria corrugated yona nturithondekaga no thaici turithondekaga rina kala
riu retagwo Imarisha corrugated koguo kwina box profile ama Imarisha box na ni kuri Imarisha corrugated tugathie handu hangi kwina mabati maya ma tiles mako mahana tiles no mako rifati riko thondeketwo kuringana na mita iria customer arenda riu mabati maya ma tiles ni kuri different types ya mabati macio tuko na ifati retagwo metro tile ni tuko na ifati retagwo wave tile tuko na ifati retagwo prime tile na tuko na ifati retagwo bamboo tile macio ni mabati mathondekaga micii na no mathondeke nginya commercial properties tugathie handu hangi ni tukona ifati retagwo Imarisha IT5 retagwo IT5 tondu ni for industrial use maya ni mabati ma guthondeka makambuni mabati ma guthondeka ma laboratories mabati ma guthondeka ma factories it's one of the strongest mabati maria twendagia na ifati riri it is our latest baby turita kana gaitu riu nirio turang'ang'ana tha ici kuri push kuri market na ku educate andu nigetha makione bata wa guthondeka factories na ifati riria ifatirite Wachira wikuria mwena wanyu wananyukie riria wakura wika mwana kanini no wona mabati makigurwo no ndwamenyaga hihi mutaratara kana process ya kumathondeka ikoragwo ihana atia riu no nyende undaririe no taririe mundu rakirorera muthenya wa umuthi mutaratara wa guthondeka ibati ukoragwo hana atia kuma haria kiambiriria guthii uguo nginyagia muthia ifati no de mutware hau thutha hanini ifati ria mbere ria thondekirwo na ku 1838 na riri ni ifati rietagwo corrugated riu ukiambia guthondeka ifati no nginya ukorwo na steel no ukiambia guthondeka steel no nginya ukorwo na raw materials koguo ithe tukagira haha guthondeka steel na ku make sure steel iria iratumika guthondeka ifati ni ikinyete gikiro kiria kiendikithitio ni kebs koguo wathondeka steel ukamihe kala iria urenda ifati rikona rio no uka make sure the percentage coating iria ikoragwo recommended na kebs ni rio reka na ithu ni tuthia nginya hau iguru hanini tugathie gikiro kia iguru hanini nigetha tuka make sure we stand out from the rest tukaheana coating iria ingihota gutwarithia customer kana gutwarithia mundu uria uratumira mabati maitu for more than even 15 years no riu wathondeka steel iyo ugoka riu ugathondeka ifati riu ifati rithondekagwo ni machine iria ngukwiraga machine iria riu tuguraga machine icio cia guthondeka ifati course designetwo in different design koguo riu tuge riu ta mundu urerorera arenda ifati ria design fulani agatwira ndirenda ifati fulani steel iria tuthondekagwo iyo steel etagwo coil iyo tuimigiragia machine iyo ikambia gu profile design iria customer arenda riu hau hakoragwo riu from the customer preference kana kindu kiria customer arenda riu hau niho tukona different design cia mabati riu ifati rithondekagwo from the steel to the coil to the riu ifati riria customer arenda undu ucio ngi bwana Wachira ingienda undaririe na njira huthu muhota gukinyira customer wanyu atia kuria matura-ini na njira itekumunogia inyui kana inogie ona customer wanyu mabati maitu kana ta kambuni model ito ya biashara ikoragwo tondu nitugikorwo na a small history ya gukorwo twi reseller nitwendaga muno kuhotithia mundu kana maitu kana baba uri uri kuria gicagi na ni arenda mabati no ahote gutuhurira thimu na tumutwarire mabati hari ari na riu maundu macio mothe mako mahotithitio ni the logistic department ya tuko nayo kona ngari cia kuigana na ngari iria ciko cost efficient na maundu maya mothe tuhotithitio ni undu wa ngari iria citwe nacio na of course ungiuga ni kugura ngari na budget iria we nayo maita maingi no uremwo koguo ngari iria ciko cienjaga cia delivery ni cost efficient nikio riu nginya twathire kwi ikwe tukimera ati turenda ngari ici na ici magitwira this is the requirement na tuge it is a very short process based on history ya twalikiri nayo na magitwira ni magututeithia kugura ngari igire twari na ngari igire by tha ici koguo tha ici ni tukona assurity customer angi place order yake omuthi kana atuhurire atwire ndikarati na ndirenda mabati makwa tuge next week ni tukumwira within 3 to 5 days tugukorwo tumutwarire mabati make wake
Tugiturikirie bwana wa Cira ni ogwitekania nani ati kwina kambuni nyingi ithondekaga mabati. Hihi niki gigutuma njuge nie ndetanga wa Njoroge ndeta mundu ucio ngi gwenda nyumba yakwa, kambuni yakwa, go down yakwa igito na ibati ya kambuni ya Imarisha Mabati? Tofauti tuna probably kambuni iria ingi ni wendo uria tukorwo naguo tugithondeka mabati maya, tondu tuthondeka mabati maya tugiciria uhoro wa customer na tugiciria uhoro wake na ciana ciake. Tutiendaga mabati tukwenderia mundu umuthi ka tuguthondekera mundu umuthi alafu after 5 years mundu ucio ni arenda gwika atia gucenjia mabati make. Koguo it is through our production process tugeka coating the right way, tugeka coating uria kurendikithio ona ko gutire na mundu raturora tuike coating according to the standard to make sure whichever client ratwarira mabati maya ona akorwa ari kukanako, akorwa ari nyumba yake ka akorwa ari go down ka ni factory turamuthondekera mabati mangihota gwitiria riwa na mangihota gwitiria mbura ndito. Koguo riu na ni ukoraga riu in most the market ikoretwo saturated. Koguo tutiendaga gukuo ni roi ruu rwa kwendia mabati nigetha tu renge biashara ikinenehe. Twendaga kwendia mabati nigetha tukona customer ingi aria maragura mabati maitu na magakenerera quality ya mabati maitu. Na undu ucio ngi ningi tukirekereria ni horo konainie na biashara ya mabati bururi-ini witu wa Kenya. Ta mundu koretwo thiini wa industry no gwa kahinda ka miaka iganona ungitariria atia ikoretwo ihana atia na njira huthu? One thing I think twina kambuni nyingi no kirealize andu ingi ni marendia iria iramaanisha iria riu rina kindu riracokia. Koguo ndingiuga biashara ino itu ni njuru ona utwika ntukoretwo na challenges different as an industry. Ni biashara njega na Imarisha Mabati haria tukinyete ni turamenya kwina a lot of players in the market. No toria ngugite hau kabere tutiendaga gukuo ni roi ruu rwa kuga tuge aria marendia maybe cheap na ithu tukona ga temptation kau ga kugura material iria cheap nigetha tukiendie cheap. Nikio ithu to insistaga na quality na tukamenya onako tugukwenderia customer 10, customer yothe 10 ni customer aria makeneire ni undu wa product itu. No, generally the market is broad, the market is wide. No tutienda gukuo ni roi ruu tondu nturemenya tutienda guko haha umuthi turenda 2030 2040 2050 Imarisha Mabati ni ifati ginya ciana cia andu aria maragura mabati thaici ni magakorwo magicienda na cigakorwo cikigura haha. Na kia muthia biu icaikuini turonire President Uhuru Kenyatta urban kana atianiria kana auga riu gutire ndagio kero gitagwo scrap metals na roiga ati riu gutire kwendia ona kana kugura. Hihi ureciria uhoro ucio ni ukuhutia biashara ya wendia mabati na uthondeki wamo thiini wa bururi witu wa Kenya? Definitely ni gukona an impact ya go affect the supply of the materials iria twinacio. No, I think thirikari ingiuga ni irenda kuregulate kaundu ikoragwo nayo ina kaundu kangirenda gwika tuge irregulate sale to anybody na regulate sale to only certified people. Duo akora ona undu uyu no uke utwike we positive tondu du kambuni tuge ta iria turagura raw materials nigetha tuthondeke steel ni tukuhota ku access raw materials through the right way. Koguo no ikona kaundu negative kwe biashara ingi na tureciria uhoro wa tandu tacio no tura understand tukamenya as we go on thirikari ni guthondeka fara nigetha andu marute biashara kuringana na uhoro wa ma. Ni gwenda kugeithia cũcũ witũ handu hetagwo Mairo 4 na Nyukie na ngeithie mathi handu hetagwo Karaci na Nyukie na ndimendithirie mwaka mwega tondu nihe turakiambia mwaka na nginya ngeithia andu othe na Nyukie ndimere mucagure mabati mega tondu ndi haha na ndi haha kumuteithia nigetha mucagure mabati mega. Ni ngatho cia mwanya muno makiria bwana wa Cira
na hau arikia naho ati hihi mwerekera wa president no korwo hihi we no teithio kana hihi hinjiria kambuni imwe no otogu wakio na tukuona kana thirikari ni kuheana gacira na barabara njega nigetha kugie na level playing ground. Asante sana mirori gwiciria no akeigwira uria njambe yo kuma kuria mwena wa county ya Laikipia igwitwo Wachira ayigutariria riu matua ni maku umenye tondu wina mwako riu ni uraka umenye riu mabati ukugira ku no kugura ku na no atariria uria mathondekagwo riu ngwiraga hakinya hau matua makoragwo mari maku handu-ini ha timu yothe ya tabarira ya wonjoria muthenya wa umuthi tuma na driver wakwa gwitwo Abdi Orodumwe na mwi wakwa bicha egwitwo Michael Kariuki hamwe na producer wakwa waje wangu kugatho cia mwanya muno makiria tucamanie kiumia giukite oroha mitambo-ini ya Inoro TV na turoigira ati mwaka uyu wa 2022 ni thayo gwiraga ndimwonjire na bemwe ng'ang'a wa Njoroge tuthie na mbere na gwetha indo. Asante. Shanuka nogeria rundi rwa Zenka rutari joherera ugikomba ria mbere. Zenka Smart Loans for Smart People. Malindi ne tauni irakora na ihenya muno na kwina ginya International Airport. Ukawegurire broti Malindi na shiringi 100 cash. Hakuhe na Malindi International Airport, Wero Technical Training Institute na Malindi Solar Power Plant. Oho, broti shishi kilomita 35 kuma Malindi Town na ihutetia Saragate Bypass. Idarere le sedimena offer ya mwaka mweru. Ningĩ ũngĩenda kũrĩha ũkahora na ũrĩhage 10,000 o mweri kwa ihinda rĩa mĩeri 12 ũkarĩha ciringi 120. Site visit ni o wiki harĩa ũrarĩhĩrwo ndege ya gũthiĩ na gũcoka. Ũhoro makĩria na book site visit andĩka kiugo Malindi ũtũme kũrĩ 23934. Eni andĩka kiugo Malindi ũtũme kũrĩ 23934 na nĩ ũkũhũrĩrwo. Muranyita your ex-boyfriend Maina amuramu wa murai mwiga nyoka. Boyfriend ya Anita uratane makinya no yo wa Anita na Stella agane wakinya